tukamugeithia muno rucini rwa mothe na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ati haria hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ngitagwo Michael Njengo muthea ni njugaga ni thayo kuria gwitu mwe muto manjitaga Njenga wa Wambui na kuo marauga ni thayo uria twagirwo ni gukorwo tukiiga kundu guothe hindi ciothe. Turathie na mbere na gukienjera muno makiria tukoretwo tukienjera undu wigie ugurani na Friday iriga no kiondo twambire tukiamba tukiondo kia ugurani ona tutingiririire ugurani no muthe ni tugukorwo tukiingira muno uhoro-ini ucio. Twina ndagitari Nyamunjuka PhD, karibu sana. Asante sana. Karibu. Ni ngatho Mũro wa Mbui. Tene athuri metiaga na manyina mao. Ni nde wa Nyambura. Na ni nde wa Kiuru. Uyu ni Nyamunjuka. Mugari wa Baria Kaguiku wali karia Maina uciaritwo Githaku kia wa Kiuru. Ndina ngeithi nyingi muno Njenga. Athuri aigi ona ndiu kana ndamaririkana othe makugeithĩtie throughout the week. Na athuri ni mara appreciate kipindi giki na maundu maria turaria. Ni ndakorwo ndakwira kwina athuri mari Melbourne, Australia. Ta 30 maikarite handu studio. Wow. Maitho mao mari haha matwiroreire. Kuri na athuri mari kuria Texas na angi mari kundu gugwitwo Seattle, Washington. West Coast. Na maikarite matwiroreire. No riu locally mundu gwitwo Mareri wa Muceru. No akuria Kangema. Ni twariganirwo ni kumugeithia last week. Riu umuthe Mareri ni twage kugeithia. Geithika muno Mareri. Geithika muno. Ni dia na kieri. Umwetagwo Kisukata. No riu getagwo Kamau. Anake acio nio matongoragia ngwataniro ya arutwo university. KCE. Ndio tukoragwo na program nao muthenya wa Wednesday hwaini. Brilliant. Na niri arutwo niri andu aingi tondu na twatua gucemania Wednesday hwaini thaa 2 kinya thaa 4 ni turi andu a South Africa. Ona riu ni turi na andu a South Africa matwiroreire. Na andu mari Jeremani. In fact ndina request uri heru tha kiumia kimwe thie Jeremani. Okay. Nigetha tukarie na Gikuyu aria mekuo makwenda kumenya kirira giki gitu. Yo akigua de mukui wa mondo. Otherwise undu murake ni ngoro yakwa ni warahuku uria ndirona thini wa ruriri. Andu makienda kwimenya. Na twa mugari ni agukwira ati kiria kiraturia ta ruriri ni tondu tutiui. Ni tondu tutiui. Uria tuguthie na mbere tukimenyaga ri nigua mugari akiuga ati ungihurahuria wone haria harakuria wiki uria wagirirwo ni gwika nirio uhonaga. Wahona wiki uria wagirirwo ni gwika nirio uhonaga. Na wira uria twinaguo ta ruriri ni kuhurahuria miturire-ini itu nigetha tuone haria haraturia twiki uria twagirirwo ni gwika nigetha tuhone. Na turia mugari akoretwo akiuga ni ndimukutaga kaingi augaga mehia matwarirwo Jesu. Murimu twarirwo ndagitari uheo dawa ya rucini na hwaini no thecwo cindano. Na cio ndwari itwaro mathire maria andu matarihite twara ndiurihe. No ngihoyo tukuna muthenya na tukunyihia kana tukwenda ku reduce power ya Jesu. Ono ngihoyo tukuna muthenya utarihite thire wene ni wira watu. So twago toro wa mathire maria mundu atarihite ri na tuguthie tukimagwetaga ri mundu ni athia rihe thire ni atige gutwarira Jesu thire tondu Jesu ndangithondeka currency nigetha kunengere ukarihe thire.
gathire ti mehia ne othi urehe twara kiria right ire ne ndwari mageithie muno na poleni sana kwanyu muthenya wa ira ni mwarokerwo ni itu ria kieha gwitu kwina mbu ciana 16 cituikite ni ciate mioyo yao na rucini rumwe ciana ni njigua ruo munene gitutume ndumiriri ya macakaya kuria ciothe makwiriirwo reke tuge ni rucio rutu ru rurahutirio nyambe njuge handu-ini ha ithue kimuri haha na handu-ini ha kiama handu kiaruma tutongoretio ni Ndung'u wa Gaithuma na agongoni othe na atonyi othe reke tuge na athuri othe a kiama nitwatuma ndumiriri cia macakaya kuri family cia andu acio 16 na makeria tukendera kuhona kwa naihenya kwa ciangi no me thibitari na tuhoe Ngai aheo na aciari acio kumiriria ti undu muhuthu mundu gutigwo ni mwana na ti kurwara arari murwaru na arathiite guthoma na arari na kiroto kinene hari uria o mwana arenda gutuika ona ni tworagio na turi anini when you grow up ukauga kire ungienda gutuika ucokete uhoro ucio ukarengerwo hau ni undu moru muno njoke heane ona ndumiriri cia macakaya kuri family ya Thuku wa Tuthu niwe Ngamini wa Nyandarua niwe patron wa Nyandarua na ni engineer ni harikitie kuhuruka pole na tukamuhurukia Tuesday na handu-ini ha kiama handu-ini ha Ngamini munene Kenyua wa Mwangi na Ngamini othe mapatron mothe ma bururi witu wa Kenya ni twaheana ndumiriri ya macakaya tondu onao mena kieha ihinda riri tena muthuri ucio ni muthuri urendete kiama muno na agatwenda ona riria twi haha aranjeraga no ugaga ati ni aracererwo ni guthii wira tondu twi haha ati twambe turikie wanarehe ndumiriri yake haha riu tutire hamwe nake ni arikitie kuhuruka na tugakiuga akihuruke uhoro njoke ngigeithia andu a nyumba yakwa na ndire ndirauga njetagwo atia tondu he muthikiriria mweru no ni tondu gwitu gukire na mbu tondu riria girigiri kuhutitio ni kaunti ya Naikuru na ni urakimenya ona ciana icio matigari ma ciana icio me Naivasha nikuo kurekwo postmortem kwambiririo umuthi me thibitari ya Naivasha koguo ni tuhutitio na njira nene njitagwo Kigoci no wa Imeri na Imeri no wa Kigoci ni ndi mungari wa Mbare ya Nyaga ndi muthuri wa rika ria Mwangi na nyumite Githaku kia Maito Nyambura na guku njuga ni mucii na ngauga ndi Inoro ndinginyitwo ni homa thai na ni nguririkana ni twaririre muthingi wa ugurani wa Mugikuyu o toguo auga gutiri undu twekire no muthingi niguo kindu kia bata muno korwo andu no mathingate muthingi ona giaka nyumba ona nyonaga ngorofa icio na ici Nairobi ungiciria ngorofa iria cithikitwo na thi muthingi uke ungiheo tu muthingi ucio no guthi gwaka nyumba ingi kundu kungi ya ngorofa 3 kana makiria ona nyumba ya ngorofa ungienda kumenya muthingi uria uigana rora uria nyumba iyo igana koguo angikorwo ni ukwenda kumenya ugurani kana umenye kihiko kianyu ni kirugamu wega umenye muthingi no guo wari no muthingi ungikorwo ukienyenya umenye na kihiko kianyu kina mathina koguo hindi iyo twarire muthingi ni wa bata muno ona gukorwo ona gukira mirugamo ria turekira muthenya wa muthi tondu ni twaugire o unduire na tukiuga undu wothe thiini wa Ugikuyu ni uri haria wambagiriria na haria urikagira koguo no gurani ni uri haria wambagiriria na uria uthiaga na haria ukoragwo ni njugaga kaingi ona ndiraheana kirira ngauga uhoro wa unduire witu kana uhoro wa ugurani wa Mugikuyu uri icunjĩ ithatu na hihi mugendi wa kana to tugaga ni njurio kuracia na kuguraria
na twoka haha njũrio no twario na thikũ 2 kana 3 tondũ andũ maiguaga o njũrio mageciria no gũthiĩ twathi kũria na nĩ tworia na nĩ twaheo aca no harĩ mĩtaratara ya njũria ĩno ĩrĩa mũgũikara thĩ mũtware nyanja icio cia njũrio nĩguo mwĩtĩkĩrwo kana mũregwo tondũ twaugire harĩa tũreka mũthingi twambĩrĩirie ũhoro wa uhi twauha mwanake auha mũirĩtu auha mũirĩtu auha mũirĩtu akĩmwĩtĩkĩra nĩ harĩa ndaugaga rĩngĩ nĩ agũthiũrio uhĩte ũrĩkũ kana ũthugĩte nderema ũrĩrĩ yani tũgakiuga mwanake agĩthiĩ arĩa uhi-inĩ na nyĩmbo-inĩ tondũ ũndũire-inĩ na bũrũri wa Gĩkũyũ watũraga ũhoro wa magongona na nyĩmbo na mahoya indo icio ciothe itiumaga harĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũhoro wa magongona nyĩmbo na kwĩ nyĩmbo iria ciakĩinagwo nĩ ciana iria ciakĩinagwo nĩ mũirĩtu na mwanake iria ciainagwo nĩ athuri iria ciainagwo nĩ atumia ta Ndumo na Gĩtiro na kĩ na iria ciainagwo nĩ atumia kũrĩ arĩa makĩinaga kũrĩ cikoinwo nĩ atumia arĩa anini yakĩnyua nini kũrĩ cikoinwo na iheti koguo maũndũ macio matũraga Ũgĩkũyũ-inĩ nĩkĩ ndauga twatũraga na magongona ona akorwo nĩ njũrio nĩ igongona ti ũrĩa andũ marauga nĩ twathire na tũkĩmenya mũciĩ magaikara mĩaka 20 matarĩ macoka kuo rĩngĩ akauga kũu kũrĩ na ũthoni twagĩthire na tũkĩmenya mũciĩ na tũkiuga nĩ ithuĩ twĩna mũirĩtu na mena ciana 4 mena ciana 4 na nĩ arakwĩra atĩ hihi no tũthiĩ tũkorage ũthoni ũcio ukamũria nĩ atĩa mwĩkĩte nĩ twathire kũu na tũkĩmenya mũciĩ na nĩ moĩ nĩ ithuĩ twĩna mũirĩtu na nĩ twaugire na tũgĩtũma na nguo igĩrwo na tũgĩtũma na nguo igĩrwo ũngĩ agakwĩra ona gwagĩtwarirwo marigũ rĩu rĩ ũthoni wa mbere ũthoni ũtarĩ kĩndũ kĩ muoyo hatirĩ ũthoni wĩ hau ithe gĩtirĩ muoyo tondũ ti mũtĩ mwahandire ũhoro wa njohi yanyuirwo na ũhoro ũcio ũgĩthira ona marigũ githĩ matikĩrugaga makarĩo magathira ũcoke twĩre tũkorage ũthoni wa mũthemba ũcio hatirĩ koguo ũthoni wambagwo na mũthingi mũrũmu tondũ ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩkwo nĩ wa gũtũra gũtirĩ andũ mendaga kũhikania ũmũthĩ matigane ona aya matiganĩte ti kwenda no kĩũndũ rĩngĩ gĩũkire kana mathĩna kana ũndũ kana iũndũ tondũ no gĩkorwo nginya na iũndũ koguo tũrauga mũngĩthaka na mũthingi ũcio twarĩire nĩ mũkũremwo nĩ gũthiĩ na mbere tũgakiuga atĩrĩrĩ akorwo nĩ njũrio tondũ nĩkuo twauga twambĩrĩrie rĩ yambwo na mũthingi wagĩrĩire mũthingi nĩ ũrĩkũ mwambe mũmenye ũyũ ũragũrwo rĩ o ta ũrĩa tworagia rĩ mũirĩtu ũyũ wandehera ndĩ mũthuri rĩ wanjĩra awa mũthuri mũirĩtu ndĩronire na ndĩrenda kũmũhikia na ndĩrenda tũtũranie nake ndĩrenda ũngũrĩre rĩ na ndaugire mũndũ agũragĩrwo mũtumia wa mbere nĩ ithe rĩ wenda wa gatatũ na wa kerĩ ũkegũrĩra ona Kenyambe ndĩmathomere gacunjĩ ke haha ndathoma ibuku rĩ haha rĩgwĩtwo njũria ngwĩre rĩrĩa ndagĩtarĩ Nyamũnjũka augĩte ũthoni wambagĩrĩria rĩrĩa mwanake era ithe atĩ nĩ onete mũirĩtu ũrĩa ekwenda ithe amũgũranĩre nĩ tondũ wĩra wa kũgũranĩra mwanake warĩ wĩra wa ithe wa mwanake warĩ wĩra wa ithe wa mwanake na mũhĩrĩga wake ũcio nĩ ũhoro wa ma mwanake ndangĩthiĩ athiĩ gwa thoni ao tondũ athoni acio kwanja ciake rĩu athiĩ amere ndoka gũkũ na mũirĩtu ũyũ aranjĩrĩire gũkũ nĩkuo kwao na ndoka na anake aya ndamũruta wĩra-inĩ nĩ enda ya andũ arenda gũcoka twĩna ihenya twoka na twerua atĩ no tũmũrehere njohi nĩ twoka na kirĩti igĩrĩ haha mũkwenda he mbia cirutagwo aca rĩu icio ciothe nĩ drama na concert na ona mwanake angĩthiĩ ũguo akore mũndũ mũgĩ ndangĩmũria kũmwĩra wauga wĩtagwo wĩna thoguo kana uga ndakĩrĩ nyũkũ eho
na mamaguo nĩ wega ũguo akiuga rĩ nĩ tũgũkĩrĩanĩra nyina ũrĩa ici ciana citũ nĩ ciũkire citikĩheo kĩndũ mwakĩrĩkia kũrĩa akauga nĩ ndaigua nĩ wega mũgagĩthiĩ wĩre maitũguo kana thoguo mwĩre mũkĩbange mũthenya nĩ mũgagĩũka nĩ ngamweterera ũhoro ũcio wanjĩra ti mũru no mũtigagĩtũne kanyamũ rekei mũkarehe mũthenya ũcio tondũ ũmũthĩ tũtikwĩharĩirie nĩwona no mũgĩtũne kĩndũ tũrigwo nĩ gwa kũiga o mũthuri nĩ mũgĩ ndangĩenda kũmwĩra thiĩi mũroka atĩ haha ithuĩ tũgũranaga na ciana onake nĩ ahana ciana ici no nĩ agũkĩmũiguithia amere mambe mathiĩ rĩu ona magĩthiĩ nĩguo magũkorwo rĩngĩ magĩciria ũguo tũreka nĩguo magakĩhoekĩrĩra tondũ kaingĩ nĩ tugaga ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka either nĩ ũgũrani either nĩ ithemba either nĩ gũkũra tĩri either nĩ gwĩka maũndũ macio mothe igongona ũrenda gwĩka ndũkaneke akorwo ndũĩ na akorwo ndũĩ hoya kũrĩ andũ arĩa moĩ na nĩ aingĩ gũtirĩ mũndũ wĩna monopole yakĩrĩra ona ithuĩ tũtoĩ harĩ ũndũ njoka ndagĩtarĩ angĩhoya na harĩ ũndũ ingĩmũria haha he andũ harathiĩ atĩa kana hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩa tondũ kĩrĩra nĩ kũmathwo kĩmathagwo ũrĩa mũndũ athiaga kũmatha indo iria ingĩ koguo akorwo nĩ ũndũ ũrenda gwĩka ona mwanake ũrenda kũgũrana ona rĩu na nĩ tũramwĩra twĩ TV-inĩ we ũrenda kũgũrana ĩkĩra aciari hau ũgũrani-inĩ waku na magũtongorie tiga gwĩtongoria tondũ wetongoria ti mũthingi mwega ũrĩa twarĩire mũthingi ũcio nĩ ũgakũrehera thĩna na nĩ ũkaririkana korwo nĩ nderire aciari nona mũirĩtu ũyũ nona nĩ ambĩrĩria kũgũrũka korwo nderĩte aciari na rĩngĩ nĩ mangĩanjĩrire gũkũ kwao nĩ magũrũkaga rĩu nona ciana ici tũraciara cionje nona ciana ici tũraciara cigakua cirĩ nini kumbe ndahikirie mwarĩ wa baba korwo nĩ ndorĩtie baba korwo nĩ twarĩtie nake rĩu ũrĩcokaga kwĩrira na kaingĩ mũno mũndũ akĩrira kana mũndũ agĩcokera ũndũ nĩ ndaugire ona hĩndĩ ĩyo ndaugaga ũhoro wa ndigĩrĩri na ciagararu hingo ciothe ũngĩkorwo nĩ wagararĩte kĩndũ ũgĩthiĩ akorwo nĩ ũrĩte kĩagararu ũgĩthiĩ gũtahĩka ona kwĩ mũndũ ũtahĩkaga agĩthekaga ona rĩu ona ũngĩrĩa ũrĩa ũru thaa ici ndũngĩtahĩka ũgĩthekaga ũkoragwo ũgĩnokera ũgĩturwo tondũ ona ndũkũrĩaga ũtahĩke ũkũrĩaga ũhũne rĩu ona kĩndũ kĩu ũrathiĩ gũtahĩka kana gũcokia kĩrĩa woete rĩ ũcokagia wĩna maithori ũkĩũragia ndarĩirwo rĩu nĩkĩ gĩatũ rĩu ndarĩirwo nĩ cio nĩkĩ gĩatũmi mũndũ aikaraga ũũ narĩ korwo nĩ ndoĩ rĩu korwo ma nĩ ndoĩ rĩu ndakirio ũguo nĩkĩ andũ aingĩ matũraga kĩhiko-inĩ na mbara cia gũkorwo nĩ maregire kũhũthĩra aciari kana gwĩkĩra aciari mũtaratara-inĩ wao wa ũgũrani makiuga niĩ ngĩrĩ na mbia baba atakĩrĩ na kĩndũ we ũgĩtwarithia wĩika ũkĩriganĩrwo ũrĩa nĩ thoguo arĩ na atarĩ nĩ thoguo ũyũ nĩ nyũkwa arĩ na atarĩ nĩ nyũkwa kĩu wĩna kĩo mũnengere atware ona gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ wĩtwarĩre rwacio kei mbia ici nĩ cianyu one kei njohi ĩno kana wĩke SMS we nĩ waciona we mũthoniwa nĩciaingĩra mũthoniwa nĩ waciona rĩu icio rĩ icio citarĩre rĩrĩ njohi icio ngĩ rĩ ũtare nĩ ithĩgĩ aca gũtirĩ ũthoni wa M-Pesa gũtirĩ ũthoni wa thimũ-inĩ na gũtirĩ ũthoni wa mwanake na mũthuri nĩ athuri maikaraga thĩ na nĩkĩo ona kũngĩthiĩ kũhĩtania atĩa thutha-inĩ rĩngĩ ũthoni ndwathondeketwo wega tũkinye nĩ tũrathiĩ kũraga ũthoni tũgathiĩ kũraga ũthoni athuri maikare thĩ onakorwo nĩ mũthuri ũmwe mwena ũrĩa na ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ twĩrane handũ haha andũ aya nĩ maremanwo tondũ ũthoni wambĩtwo nĩ andũ maikarĩte thĩ ona kũmomorwo kana kũragwo andũ nĩ maikare thĩ acio makĩte makĩmomora maikare thĩ maiguithanie na ihinda rĩrĩ kũrĩ ona thĩna tondũ no tũrĩgĩthiĩ na mbere na twarie ũhoro ũcio kwĩ ngũrani nene mũno ya gũcokerio indo iria watwarĩte ũthoni na kũraga ũthoni
uria mundu augaga nä tå gathiä kå u tå gä re indo citå twamatwarire mbeca nyingä må no tå tikwenda å cio wao no å thiä å kagä re indo icio athuri makwä ra nä wega nä twetä kä ra ikara thä athuri må tikä oe karamu må kä ambä rä rie kwanja å thoni wä na ciana kana mwana å kä rwo we å gå thiaga kå gä ra indo wä rwo tå nengere 300 tå rage thoni ni tondå gå thiä wä rwo atä rä rä mathabu githä må tiona å rä a matarwo gä tå nengere 300 tå rage thoni we å gå thiaga kå gä ra rä å neane 300 å thoni å ragwo tondå andå meciragia kå ragwo thoni gå cokia mbia kå rä ngå rani ya gå cokia mbia na kå ragwo thoni hatangä korwo andå nä moranirwo na gå tirä renda kwarä ria å ngä na gå tirä nginya athuri na nä hinya må no å igua athuri nä maregire gå ikara thä maybe ona tutanakinya kuragwo thoni-rĩ he maundu meri Mungari agweta twagĩrĩirwo nĩ ku-emphasize number 1 ũgũrani wa Mũgĩkũyũ wĩ bata mũno tondũ nĩkĩo mũthingi na kĩhumo na ũtũũrio wa rũrĩrĩ na ũgũrani wa Mũgĩkũyũ ũtũũragio nĩ magongona o ta ũrĩa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ ũtũũragio nĩ magongona throughout history kuma tene na tene na thĩinĩ wa thĩ yothe ciũngano ciothe cia andũ itũũragio nĩ magongona tũngĩthiĩ kanitha-inĩ arĩa tũthomete kwa mũhĩa tũthiĩ mitha ya mbere kiumia gĩkĩ na tũthiĩ ĩngĩ kiumia kĩngĩ tũngĩthiĩ gatatũ gũtarĩ na wamũkĩri nĩ tũkũria mũhĩa nĩkĩ kũrathiĩ ona kanitha wa Anglican mũthiĩ thikũ cigana ũna na mũtungatĩri ndaramũhe gĩathĩ ndaheana ongerekano ya kanitha no ona ũthamaki ũtarĩ magongona ndũngĩikara no ũndũ ũmwe ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twatunyirwo nĩ magongona na magongona-rĩ nĩ iga wone na ũraiga ngo ya Ngai nĩgetha mũgitĩre na kwoguo rĩrĩa ũthoni ũkwambĩrĩrio element ya magongona marĩa magĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria onakorwo nĩ twatunyirwo magongona na nĩ struggle ĩrĩa nene twĩnayo-rĩ nĩ tondũ nĩ gwakinyire handũ mwanake na mũirĩtu na arata erĩ mwanake na mũirĩtu magathiĩ mbere ya mũtungatĩri gũtarĩ mũndũ ũngĩ makwĩra magasign marriage certificate na magathiĩ makiugaga nĩ mahikania na no twende gũcokera na tũcokere rĩngĩ na rĩngĩ hau kũringana na ũndũire witũ hatirĩ kĩhiko tondũ torĩa Mungari aracokera kĩhiko na ũthoni ti wa mwanake na mũirĩtu ona ti wa mwanake na aciari a mũirĩtu kĩhiko nĩ kĩa mũhĩrĩga mwanake athiere ithe mũirĩtu ere nyina kũbwagwo ũrĩa aciari na mũhĩrĩga magũcemania nĩgetha mataranĩrie mũtaratara ũrĩa magũthiĩ na kĩrĩa gĩtũmaga aciari matuĩke involved mĩhĩrĩga na aciari makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩa bata mũno kĩhiko-inĩ kĩa Mũgĩkũyũ ona tutarĩ tũrakinya atĩ andũ nĩ makũhĩtania mũhĩrĩga kana nyũmba mũciĩ wa mũthuri na mũhĩrĩga wake makoragwo me gĩtugĩ kĩa bata mũno harĩ kĩhiko kĩa mwanake wao na noguo mwena ũrĩa ũngĩ atĩ ithe na nyina wa mũirĩtu na mũhĩrĩga wao makoragwo me gĩtugĩ kĩa hinya mũno harĩ kĩhiko kĩa mũirĩtu wao tondũ rĩrĩa mũico-inĩ gũkahĩtana mũhĩrĩga ũyũ na mũhĩrĩga ũrĩa ũngĩ
nio magoka ona riria twathi uthoni ri ithe wa muiritu ndaragia ona ithe wa mwanake ndaragia ni muhiriga ona ni twiraga tukaikara tukiraga andu that muiritu no mwanake aguranagirwo ni muhiriga na mbũri ithiaga kwa aciaria muiritu ni cia muhiriga na mwanake aguranagirwo ni muhiriga ni undu wa itumi cigana igiri kia mbere ni muhiriga athi aciare nigetha muhiriga wike atia warame gia keri riria gukagia na wira wa muhiriga urarutwo muhikio wahikio ni muhiriga uyu ona ndabataraga kurio guthie kunyitanira na atumia aria angi maguritwo muci ucio nigetha wira uria wagirwo ni kurutwo ni atumia ari mageka atia makaruta Jenga wa Wambui ndwaguranirwo ni muhiriga wanyu ni undu wa itumi ithatu baguranirwo ni undu wa itumi cigana igiri nigetha uthii urute wira urihe thiri na waciarirwo urihe thiri wa ciana nigetha muhiriga wike atia warabe wa keri hingo ciothe muhiriga ni uri maruga na maruga ni matumia na ti ukombo mutumia guthii kunyitanira na atumia aria angi gutungata muhiriga niki hari utungata wa muhiriga gukoragwo na kirira kiingi muno kiria kiheagwo ahiki ni nyakinywe ria nguru ati guku twahikire ri uthiagona guku twahi ndui atumia ciothe ni kugurwo maguritwo ku nyakinywe ria nguru igaikara gikiraga nyakinywe ria nini kana hiki na karegeire na kang'ei atiriri guku twahikire ri maundu mekagwo maundu mekagwo tondu riri muturire ni ndiganiro riria nyakinywe ria nguru iri twika kihetiri matingicoka mahote guthie kuruga matigagirwo ciana cia karegeire na nyakinywa nini maikare na ciana no nyakinywa nguru ri ndu andu no marakura na magatake over ngera andu atiriri matuthikiriirie mungari ni atariria twambiririe na kuhana tuthie mwate na harika na ninjirigite kuga uguo Jenga atiriri ithu agikuyu ri turi nduriri riu ona ni ndauga turi nduriri ithano thiini wa imwe ngauga turi agikuyu aria mathire mathira makioya maundu ma Olevara Biu ukabi uria wari mathira kuri gikuyu aria mathire uthaya kwa Ole Shaia na murwa nyina Ole Tetu na me maundu ma ukabi ucio na tauri haha hari kabila cia Kenya ri agikuyu no metaga Maathai ukabi the origin ritwa ria kihumo ria mundu ugwitwo mu Maathai ri ni Wakwabi na tondu mugikuyu ndangihota kugweta Wakwabi ri akameta ki ukabi agikuyu na uria mathire na guku Kikuyu na Ndia na Limuru ri magithie magikora ukabi wa Purko Purko ni ogikuyu etaga Purugo na kuri Purugo aingi muno kuria gwitu Purko magikora Kikonyokie tondu acio ni turiganitie na haha Narok Kajiado nao ni mathire ona kuguranira ri ona kura until kinya 1901 1905 ri ukabi ni uraumaga Gongu ugoka Gikuyu makaruira kuo na wa Gikuyu ni maraumaga Gikuyu-ini magathie makaruirwo ukabi kwa Wakwabi so ni kuri maundu tuoire ma Wakwabi a Narok na Kajiado so ungigathie kundu wirwo guku gwitu ri uthoni tutwarithagio na ndukanaruge Mugikuyu athagwo ni andu atatu Mugikuyu athagwo ni muhiriga
na muhiriga niguo muno uhutanitie na maundu mogurani, right? Na njiarano icio ni cia muhiriga. So ungigathie kundu andu makwire atiriri ithue guku ri twikaga ona nona ndukaruge, na njugaga ungigathie kundu wirwo hindi imwe tene hingo imwe tene rimwe tene ini ni case mugurani ri athiaga akerwo uria acio mekaga, athiaga kuga we woka nwe wiragwo uria guku guthia guku gwitu tuthiaga ona riu ugakihuthira kindu ingita na githungu kana miario miega, diplomacy. Riu na gwakuru kuri kundu diplomacy irutaga wira ni negotiation cio thoni. Tondu uthoni uri indo ithatu utari no thoni muthingi-ini ungigia ngungo kana maheni kana gwikanira kihindie ya thiri ucio no muhaka at one time ukarihwo ni mwatwikire kihindie. So riu tugithie tondu tuguthie tukinye makinya macio mangi ni tuguthie tugicokagira that urio thoni ukwambiriria gatagati ka mihiriga iri itugi cia kurugamirira kihiko wi wata muno. Na uria turona muru wa Mbui ni tura consult na andu ruriri rwitu mena mathina maingi muno. Ni mundu okari akwira rugano kaigua ai andu aya mathoboshanite na gwacokwo na thutha kaigua ona showeri ndaguri timugure na njugi atiriri itanariganirwo mugari neugaga uguo mehia twarira pasta auge gate shindo katika jina la Yesu na shoke auge bishuki na leo makihoya ngai matio ngai wa mwenenyaga ngai wa chandira kibishuki na bethi mugo twarira ucio ungibiria gutengera kiorori tiga guthii guthinja mburi ungibiria gutengera kiorori tiga guthii kwira pastor ucio ni murimu ucio ona kamugana netia ranjira atiriri murimu wa ng'ombe nake tumunengere ndagitari tutigathie ati so urimu uri orehagwo murimu uri orehagwo ni urimu ri ndira naguo guo we ndagitari ucio twarira ndagitari no kwarorwo kuonekane kuri indo itatwarirwo cio thoni. Mwanake murata wakwa tawata we kiarie wadongo ari ori ni ndakugeithia ageithike muno mwanake ucio he gave me a challenge agicoka na thutha kinya kuri ashowe aguritwo na ataguritwo mwanake munini wa miaka 40 ndakinyitie 50 no agacoka na thutha kundu kuraya muno tondu agikorwo shoguo ndagurirwo ri ona nyukwa gurwo ri gutia kiagararano wagararu ucio ri ugukiri andu ugicoka muiritu mwendie ri na ndwagurire nyina ri ona uhoerwo atia ni pastor indo ici gukimuria tariwe ira ri tio ira ndirari no ndu na nijui mumwe ni arathikiriria ucio ngi no akorwo ndarathikiriria ndirari na andu na ndikugweta ritwa muthuri ni akuithia mutumia na ikira gurite mutumia wega mutumia ni acoka akua na mutigera ciana andu agima right muthuri ikara miaka 2 3 na and you know ururia wi wama ni ati muthuri akinyia miaka 60 every other day atwikaga dependent maundu atangihota kwikira no ekiirwo na muturire turituhagira turi athuri wakinyia miaka 60 uthie na mbere guoko guku kungiri atumia akinyia miaka 60
endaga gutuika independent akwenda gwika maundu make muthuri murata wakwa ri ni akinyirie miaka 60 mutumia ari gukua agwika atia mutumia githiti muthuri githiti agikie maitho gire mati gukionana okuria ndunyu makiri ona mutumia nake wakuithirie muthuri era nati no tuikaranie mashokania so mukawabico gwakwa muthuri na murikawe tugwika atia tukuracia ku tukuracia ku tukuracia guku mutumia muthuri akua kana tukuracia kuria mutumia aciarirwo turacokana thutha turerana mutumia uyu wahikite ne muohe ne ruracio ruria rwatwarirwo gwa ithe tuigagirwo iguru wa rungi ne muohe ne ruracio ru so what happens uthoni uyu wambe uragwo wa muthuri wakuire ucio wakuire nigetha mutumia uyu acoke kwa nyina ona korwo ndagucoka guikara kuo ri atuikere uthoni ucio ni woragwo acoke kwa nyina nigetha muthuri uyu ramugura ri oke aracie kwa aciari mutumia uyu na guguthi atia riu tondu mutumia uyu nake ngigiciria marika macio ri ni agwiciarite kuria na agatua maundu meri na ni wega muno tukiaririe maundu macio tondu to muthuri ucio urafiz challenge iyo ne thuri aingi muno na ni wega tukiaririria mutumia uyu riria agurirwo ni muhirigo uyu ri ciana ri ni cia muhirigo ucio onake we mwene ri ni wa muhirigo ucio no uthoni warikia kuragwo ri ciana iguikara guku gwa ithe ona igai ria ciana riri ku gwa ithe mutumia acoke kwa andu ao tondu uthoni ni weka atia no wakua acoke gurwo ni mundu uyu ungi wakere mandu meri kana matatu number 1 akigurwo ni mundu uyu wa keri ri muci uyu muthuri uyu nake mutumia akuire ri nyumba iria ikuo ri ni githaku gia ciana cia mutumia uria wakuire na mutumia uyu ndangirehwo githaku giki kundangiuka guku kuria wakuire no ona njuge itanariganirwo na mungari ni agwitikania nani ni mugiro jenga ugitwara mutumia ungi uriri wa mukaguo no gutarire ni njirigito gukorwo ni muthuri na mutumia o muci wabicio gwa kwandika makijira mutumia ahikari ahikire na mwana right agiuka kwa muthuri magiciara ciana inya cionje right magicoka makiuma kwa muthuri akigura buroti kundu kungi agithia agiaka na magithamira na mutumia mwana wa gatano uria maciari wa gatandatu uria maciarire ri he is normal aya nari moja niki ni undu wa gukoma matukania kigongona uri ione matukania kigongona right muthuri uyu turakimwiraga atiriri ndungirehe mutumia uyu one wamurehe nyumba iria iraikaragwo na mutumia uria wakuire no athukia kigongona kia mutumia ucio eho na atariho number 2 ni waima ciana ciake githaku kiao right no ama githaku kiao na kuoguo ngimaima githaku kiao ri magutura bara na nyina munini bara rigathira so ni akirwo handu hangi ona tene ri no igwa mutumia wa mbere mundu aguranagirwo na muhiriga mutumia wa keri niwe witagwo nyaki wa mbere ndagitagwo nyakiambi wa keri ri nyakiamburi etagwo nyakiamburi ona no tuthie wa gatatu
uria wetagwo muka wa itura netagwo muka wa itura tondu riu mundu gwitwo Njenga we wa miaka 60 ni wathii weigirira kairitu ka miaka 25 riu maundu macio ri ni uguithiria maundu wihota anake itura ni mari guteithia riu we mutumia uyu nyakiamburi ri ndangitwarwo nyumba ya Nyakiambi ndangitwarwo riri-ini wa Nyakiambi koguo akirwo Gikuyu-ini aguragirwo ruthanju rwa mugunda agakirwo nyumba na agakirwo ikumbi nigetha arima mugunda uyu ruthanju ruru rwaheo ri akaiga irio ciake ikumbi riake tondu gutire mutumia uigaga irio ikumbi ria mutumia uria ungi waigua nyumba ikirwo itiremanagira no mare harana gutire mutumia ungiiga irio ciake ikumbi ria mutumia uria ungi so issues cia githemba kiu ri ciekuo ruriri-ini no ciumaga thina-ini uyu turauga o haria turauga kiambiriria kia maundu muthingi uria tugire tondu hindi ria mwanake auga ni aguthi kugurana ri mutikumwira niguo ni twetikira ona kuu ni tworora na twona no ugurane ukira mukwamba kurora ka inywe na inywe ni muguranite tondu riu na bara nyingi riu iria twi nacio ona ndagitari ni akuga andu aria mararia ni aria moete mbia kana makoya ruracio rwa muiritu matari maragura nyina nie ngoya indo cia mwari wakwa na ndire ndagura nyina uhoro ucio wikura ni muingi muno ndonire mutumia akiuga ng'enda-inĩ ici tuingiraga arauga vava na arauga wega piu vava arirwo ni kiagararu akiri guo tondu maugaga atiriri ciumaga uthoni igathi uri ungi makahingica kiugo kiari kia bata muno kia Mugikuyu to Mugikuyu ni augaga ciumaga uthoni ucio cigathi ungi nie no nyendie muiritu wakwa gwitwo Nyambura na ni aratuthikiriria na riu ekuria Nanyuki ni kwa hikite joy indo icio nguranira waimiri wakwa no ti woe no na cio motho ni ucio thio thio ngi kuraihu muno no mundu arauga oe ici cia mwari akagura nyina akeguranire na maracoka makauga atiriri no horo ucio urarire andu ona horo ucio ndio naguo na ihinda riri andu acio no turacira woire indo mauga atiriri reke arehe tondu nicio ni tuguo tuguthie twara cia maitu mwacoka mwaikara nacio umuthi na rucio noke na tondu muiritu aguragwo ta nyina ri ici muikaria nacio ni kiagararu ri ndimwe nakio munyitite mugacoka mukerana atiriri githia hatoho tugukiruta tigiti na githia hatoho tukaruta cia kuruga mwambiria kugaya indo cia mwariguo na nyina ndugurite mugacirira njira ona korwo tungicitara ta mbia mwanengeretwo ta 100 ri murakinyia 30 kuria murite guku 70 ona niki mwathi gwika githe mutiona ni mwaingiria itheru na ithako nacio indo icio ciambiriria kumuria hau ri ciramutindika amwe magatigirwo mbirira-ini tondu ni murire kiagararu na ingo ciothe kiagararu wekira mwiri we aria kigau no ugagitahika waga gutahika uimbirwo uthie mbirira-ini 2015 2016 ndathiurukire Kiambu Murang'a na Nyeri miaka 5 ngiuria niki kiraria ruriri rwa Agikuyu ngithie kundu ndikugweta niku ngionio ni athuri eria mandwarire makijira no na mbirire ria neyo engi ni ya muthuri na mutumia turamathikire mweri ucio rathirire yuria mwamathika niki ngiro muthuri na mutumia uyu ri mari kairitu gaka karia maciarire mathomithia kairitu gathie Nairobi ni gathaka gathie Nairobi kona mwanake kairitu kega kahe aciari gitio babai ni nyonete people right na thoni moka na muhiriga woka
na mathogora no thoni na kwaracio muiritu mathie na mwanake maikarania miaka 3 make na kairitu gaka kamwe magena kairitu kamwe ri mahitania ti muturire wa Nairobi mahitania kairitu ri kauma kwa murume athi gakobora nyumba nathie na mbere na kuruta wira kuri araruta maitho marume na makihingwo ithira kuno ni arume haya ono ni mundu murume wa keri tuthie kuri aciari mathie kuri aciari kuri mundu kwira andu aya ati muiritu ari mugure kundu kungi we na aciari moya ruracio rungi rwa keri ni maigire rotho nigo bado muiritu ri ndagithii kwa mwanake maikarania magia kana gaka iritu kamwe miaka 3 igithira ri mahitania aya muiritu ari o Nairobi na muiritu wa guciara ciana 2-3 ri mundu wigite wega ri maitho githe to maramuona ari othoko ari othoko ono ni mwanake wa kau wa gatatu uciathire aigite itheru thi akiracia kinya kigurariria mburi wewe 1 month thutha wa kugurariria mburi ri ne K47 ine ne kuraga eri ri muthuri na mutumia ri ndonagio mbirira iria akireke neo ti ng'ano cia marimu ni handu njenga ingikwira ukirathie ngakuonie mbirira ici cia muthuri na mutumia muthuri agaikara rucini anyuaga cai agaikara giti-ini we iraga Kenya ni agwitika anyotokire athire mutumia nake atigwo ri thutha mathiko ri ari uriri akomari ni agukira karumirira muthe na turenda ku emphasize maundu maya nigetha tutige kwirwo panda begu panda begu anya simu na mrei ya ndiu kiugo kire ingihuthira njire andu aitu na manjigue wega indo iria wagirirwo ni gutwara ciothoni itire handu irahutania na ukristiano incidentally riu ndaririkana twari studio ini no kaniri eki twari nawe na ni ngucia ndiri twari nawe na ndiritu ni ri engi one tugatiri twari nake ri akiuga ni mwiritu akwa ndakagurwo mutungatiri wale wa PCA ndaririkana mutungatiri ucio ri korido ino tugithi kuma haria njari twakorire athuri igana amuhiriga wa mundu gwitwo mutungatiri haya mamwetereire erirwo tua matathi mwana ucio tu waku ni wito turi muhiriga twakuguranire nigetho ciare ciana na ciana ni cia muhiriga tutingigwitikirio thethe mwana tua mata no andu angi maroka magagukora magakwira atiriri ukwena augire ona ndakenda njohi icio reke kana le ugo ona takiri ciake njohi ri muiritu umaga mburi na njohi angikorwo ndunyuaga ko ni ndinyuaga ri to nginya unjire nyue no ni ukurehe njohi uyu ni muru wa maitu anyu arathime ciana tondu na githio na mugiku ndakinire ndere mwarimu wakunyua ni anyue na wa guikara ndaikare njohi tondu angikorwo kunyua ikurehere thina ri ukire na muhiriga njohi na mwana ni wa muhiriga mwana ni arathimwo ni muhiriga unyue njohi mauge ure ro tumunyuireire njohi thikio mundu aciara kaire tweragwo kuri kwagia njohi tondu njohi yo ni ya muhiriga ti ya ithe angikonda kunyua ndikana kiuga na ndikenda njohi twatungania ona kare orenda ona tarake ndwende njohi ti yake bathe mutungatiri twaragiriria ciigie unduire na ukristiano nawe akiuga mwana wake ni akiuga nie ni njugite pio na mana ti theru wakwa ndakendio na agatwira
ati muiritu wa mwale wa nyina kĩendio ri niwe woyaga rũracio we no oroya no wakenda kenda and I'm sure probably ona ni aratwirora atiriri hindi ria andu makamenya mwana ari wa muhiriga na rũrĩrĩ itona ithuĩ twakunyagwo nĩ mũtumia ona ũtarĩ witũ wakorwo ũkĩhia hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makamenya ũndũire nĩ kuuga atĩa tondũ ndũngĩoera ona nĩ atĩ ũngĩĩkĩra mwana waku ũtuĩke no niĩ na nĩ mwana wakwa ndakahutania na mũndũ ũngĩ ona nĩ ũrĩkĩmũthomithia atuĩke niwe primary ũmũthomithie gwaku nyũmba ũmũthomithie secondary ũmũthomithie o kũu gwaku arwara nĩ ũrĩ mũthondeka nĩ ũrĩ mũtheca cindano aca mwana nĩ wa mũhĩrĩga na rũrĩrĩ na mwana ona athomithagia agateithia rũrĩrĩ na bũrũri no rĩu andũ marathi makoya na nĩkĩo ndĩrauga andũ nĩ metĩkĩre ku embrace kana maũndũ marĩa ciana ciroka namo ũkaoka ũkamoya ũkamathondeka oka na ũrimũ ũkomwĩra haha rĩ mũriũ nĩ wateng'era haha hendaga ona kũu ũrathiĩte nĩ kũhĩtia ũrahĩtĩtie na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu tuge nĩwe wĩna mũirĩtu wao nĩguo aciari acio matigatũmene tũguthũke kuo na nĩ tũgathiĩ tondũ tena ti wega we mwanake waku nĩ arehe mũirĩtu nyũmba we wakira na nĩguo andũ aingĩ mareka makauga haiya ndĩrona tena mũndũ kũrĩa nake mwanake akera nyina mami na ũnyongerere irio hena mũgeni kũrĩa rĩu ũguo tiguo ũndũire witũ na ti mũtaratara witũ wa ũndũire koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro nĩ wa mũhĩrĩga nĩ atĩ tũragitĩra andũ mathiĩ na mũtaratara wa ũndũire witũ mathiĩ na mũtaratara wa igongona rĩu mareka mathiĩ na mũtaratara tondũ tarĩu andũ marauga atĩrĩrĩ moka mena matamba matamba maya tũrauga mũndũ nĩ athire ona maũndũ no nĩ matamba moka mena mokaigua akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ ona twakĩheirwo hiki na tũgĩthiĩ tũgĩka kanitha-inĩ na nĩ njokagĩra kaingĩ ũhoro wa shaitani na Jesu ũcio nĩ ũthamaki. It's a kingdom. It's a kingdom. Ũrũmĩrĩre waingĩra kũu ũrũmĩrĩre ũrĩa wagĩrĩire. No ũcoke ũririkane we waciarĩtwo wĩũ. Mũngarĩ mũnjirũ mũmbũi. Ũyũ agĩciarĩtwo agĩtwo nyamũ. Na ndetirwo nyamũ aciarwo. Ona rĩrĩa arĩ nda nyina nĩ augaga gaka kana akorwo nĩ kahĩĩ. Gagetwo kĩgoci ũyũ nĩ mũthee. Gaka kana akorwo nĩ kahĩĩ gageta njoka. Gaka kana akorwo nĩ kahĩĩ gageta njenga. Yani mwana amenyekage nda ya nyina. Angĩkorwo menyekaga rĩtwa wĩ nda ya nyũkwa rĩ wacoka woka igongona-inĩ wakinya handũ wariganĩrwo ũndũire ũcio waciarirwo thĩinĩ waguo rĩ tondũ akorwo aciarĩtwo wĩ Mũgĩkũyũ njĩraga mũndũ agakua arĩ o Mũgĩkũyũ. Akorwo aciarĩtwo wĩ Mũnjaruo agakua wĩ Mũnjaruo. No ũngĩgereria kũ Mũgĩkũyũ ugaga rika na nyũmba itiumagwo. Ona ũngĩgereria kũ na uge rĩu we nĩra Ũgĩkũyũ nĩ ũrandakaria. Ona kwĩ mũndũ watwĩrire tũtikanamwĩte Mũgĩkũyũ. Mũndũ augĩte ũguo. Ũiguĩte bũrũri. Akiuga we rĩ mũthũngũ na Mũgĩkũyũ ũcio ndangĩenda. Reke tuge ona ũngiuga. Nĩ kuuga uga no ũrimũ waku no gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka ndũrĩ Mũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩa Ũgĩkũyũ. Ndagĩka ĩmwe. Na nĩ wageithio nĩ thukuru. Harrisburg. Aya, harĩ o kũrĩa kĩrĩa Pennsylvania. Na Kesia wa Njenga. Na kĩrĩ kũrĩa Denmark. He mũtumia onake wa mũgeithia mũno akoragwo kũrĩa Sydney, Australia. Akauga nao maikarĩte handũ nyũmba. Matwĩroreire. Na akauga mũgeithĩke mũno. Na umenye kũrĩa Sydney thaa ici nĩ thaa 10 na ndagĩka 59 cia hwaĩ-inĩ. Muthuri ugwĩtwo mokire tene. Muthuri ugwĩtwo Yusufu Ngũnyi kũrĩa Naikuru na andũ metagwo Ekima. Arauga Aithĩramu a Gĩkũyũ arĩa me Naikuru mamũgeithia. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Na mũtumia ũgwĩtwo Sally Nyũmũ wa kũrĩa Kandara. Nake nĩ ageithania. Geithĩka mũno. Arauga ndarĩ handũ angĩthiĩ irio cienda gũcura iriko nĩ cure. Twacoka nĩ tũgũteithia mũtumia ũyũ hano akũrĩa gwitũ aranjĩra aumĩte Gathiga
akanjira hai Mike Njenga ndigathega njuriria atiriri ndina miaka 19 almost 19 years kihiko-ini na gwitu gutire gwatwarwo onaki riu ni nginyite muico biu tondu ona atua kunuma anjiraga ndari hindi agatwara kindu na ndangihe aciari akwa gitio. It's a long story tondu ona ithe ndari agura nyina akauga ndeithiai please. Ni ndagitari ni ugire ni urakena ni uria andu marahukite riu wenda kumenya marahukite kwenda kumenya kwetha na kuigira kuigira no ma thimu iria ire haha ri riu ndiratara thimu hakuhi 100 missed calls haha andu magikuhurira andu ni marathie muno kuigira na kwiyetha no magathi magakora aciari ao na aciari ao matiethete. Ndio gwitu ni ndacereirwo muthenya ungi no ni Sunday ndacereirwo ni mutungatiri wa kuria thoma kundu gwitagwo Christ Church na niendaga muno tondu gwiciria akiaria na andu akaigua muthuri uria no akiama enda kaundu akerwo thiurie Njenga no tondu kurio athuri gwitu kanitha-ini ucio tuthoma haria Christ Church Westlands ACK kanitha kanini muno ka mbao. Aya Westlands ni kuri kanitha wa mbao no cio ndungihutio ucio wale wa muthungu ndwaragirio ucio ona ni gazetted thiini wa Kenya Gazette Museums of Kenya ndungi twakaga hugururu no kau ndungihutia ona buremu nemu ona kana Ibaca ni kuri town no ucio ndore wa tene wale wa 1912 ndore wa tene ti wa tene uguo ni 1912 mutungatini ayo kire akinjikaria the Sunday kijani ngwenda turianire naye gwaku ngikimwera ni sawa kana mutumia wake mutungatiri mwenyewe ni mubaruhia tawo Kano na Dolo na giukana akihoya kirira muno Adolwa akihoya kirira muno akinjira ni ndenda uhe uhoro wa kirira giki kianyu one ujire athuri murwa na kanitha niki two niki tutarakohe kanitha-ini kina athuri acio akihoya kirira ni ngu icio ni ngumuhe tuikangiria no thutha wa uhoro wothe ri ndiracoka kumenya andu aingi ni marathi kwigira na magithi kwigira atungatiri makamenya andu aya ni marathi gwicaria hena kaundu maramenya but unfortunately athuri matiroka kuri athuri ta inywe marathi magakora nao andu agwithokia andu agwithokia andu agwithokia akerwo ke nguhihinyire ngoima anga ke nguhihinyire ke he uranjiria hihinyeirwo ngoima 42 wa haha Kamaki ni thiri thiri ngima tere ke tobe tuikiria ndagika imwe tuikirie tucoke kaida atari kunene ni ngatho nyingi muno SMS yanyu ni tuguthi na mbere na gucithoma 2248 nio namba itu ya SMS 22488 tuikirie coke kaida atari kunene.